Akiaria na ceceni ya Citizen TV, Minista wa Ũrangĩri Aden Duale augĩte atongoria a kĩama kĩa UDA mena kĩhoto gĩa kwĩitũrũra na kũruta maoni ngũrani megiĩ atongoria, mawatho na mĩtaratara ya kĩama angĩkorwo matiganĩire ta amemba. Under President William Ruto and UDA, there is enough room for democracy and divergent opinions. Never again will you see, nobody will be gagged in our party. Nobody. Igũrũ woguo Duale nĩorĩtie mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Cleophas Malala gũtĩa atongoria angĩ kĩama-inĩ gĩkĩ. I talked to him this morning. You talked to Malala. And I told him, no, don't do that. Mwena-inĩ wao atongoria arĩa maraheirwo mũkana mũhiũ na kũigwo ndurumeni-inĩ ya Malala kũhetũkĩra nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria monekete kwagĩra kĩene mũkana ũyũ. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba kũhetũkĩra mũtambo wake wa X augĩte thĩna wa Malala nĩwe kũnyita itemi mũcemanio-inĩ wa Limuru 3 na gũkorwo akĩhũrĩra ndebe ũgayania wa kĩgĩna na njĩra ĩrarũmĩrĩra ũingĩ wa andũ, kĩĩranĩro kĩrĩa kĩama kĩa UDA kĩahũthĩrire ta ndwano ya kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka ngoro cia aikari a Mount Kenya ona gũtuĩka matigana gũkĩhingia. Mwena-inĩ wake Minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Moses Kuria kũhetũkĩra rũrenda rwake rwa Facebook augĩte ndũmĩrĩri ĩno ti meciria ma Malala no nĩ mũndũ ũrageria kũmũthoria kumana na itua rĩake rĩa kwaga kwĩingĩrania na ũteti. Nake mũmbunge wa Kapsaret Oscar Sudi akĩoneka kwaga kuoya na ũritũ mũkana wa Malala. Handũ-inĩ ha Inooro TV, gĩtagwo Gĩtonga wa Wabũi.